ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na itho. Mwathani gwathanika hotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ciothe o nginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno. Inyuothe twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkĩgoca Ngai tũkĩhoya Ngai witũ tũgĩtĩkia Ngai witũ maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi na tũkĩmenya Ngai witũ arĩ mwena witũ. Ũhotani nĩ wa Ngai, nĩ wa Jesu witũ, nĩ wa Roho Mũtheru. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda na thayũ na hinya wa Ngai na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ awa na nĩ mwatinda mũmenyereire maathani ma Ngai na mwatinda mũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai aromwĩka maũndũ mega na Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ithuĩ twĩ namo niĩ nawe na ndĩramenya twĩ mwena-inĩ wa YouTube, twĩ mwena-inĩ wa Facebook. Tũkerana karibu sana nĩgetha Ngai witũ akorwo mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ hinya wa Ngai na guoko kwa Ngai witũ kũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtaneka ũndũ o wothe reke tũũrie rũtha na tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai na twathaitha Ngai twĩũrie Ngai etĩkĩre gũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo kĩa Ngai witũ kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Na tũkĩrĩkĩrĩria ihoya rĩrĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩ nyĩmbo njerũ iria ikoretwo irekereirio na no ũmwe wanyu ũrarĩhire album ĩyo na no harĩ ũngĩ ũrĩhĩte album ng'ima na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũraruta na ũtungata ũrĩa mũratungata nĩ wa Ngai witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩai tũhoe. Hinya waku Ngai kĩgongona kĩama nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai
na ngĩtĩkia hinya nĩ wa Ngai, ngĩtĩkia guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, ngĩtĩkia we nĩwe Jehova Jireh, ngĩtĩkia we nĩwe Ngai hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa gũtindania naniĩ, nĩndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndĩ guoko-inĩ gwaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Facebook-inĩ, ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmarĩithia ũmatungate na ũmamenyerere. Thayũ waku nĩ mũingĩ na wĩhokeku waku nĩ mũingĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũmarĩithĩtie na ũkameka maũndũ manene. Ona rĩu no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũiguĩrĩra tha. Ihoya ritũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũigue watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tũrũmĩrĩre na tũnyite na tũrũmie. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai. Hinya nĩ wa Ngai no tungata nĩ wa Ngai. Nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjitĩrĩria maguta. Eheria ũhinga thĩinĩ wakwa, eheria rũmena thĩinĩ wakwa, eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo, wega waku na ũtugi waku ũkinyanĩre thĩinĩ wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩakwa na ũtonania waku ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ thengio nĩ kũngitĩra, nĩ thengio nĩ kũnyonekanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa marĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube, ona arĩa marĩ channel-inĩ ĩno ya Facebook, ona arĩa marĩ page-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no ũtonania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku Jehova Jireh, ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩ mwega, wĩonanie nao nĩ tondũ wĩ mwega, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Mathĩna maitũ mothe twakũnengera nĩ ũgũtwehereria, maũru mothe marĩa mathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua. Mĩtego yothe ĩrĩa twambĩirwo na wambu ũrĩa twembĩirwo mũthamaki wa thamaki, Jehova nĩ ũgũtũtegũrĩra ciothe. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ athuri na atumia manatũngana makĩenda gũthũkia na gũthatia wĩra waku. Mbere ya wĩra waku ũthate mũthamaki wa thamaki, maga kũgarũrũkĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũtungataga, na maga kwĩhoka Ngai wa Isiraeli, nĩo megũthata mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũũru ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wathagĩrĩria andũ aku rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ ona rĩrĩa marĩ biacara-inĩ ciao. Ũũru ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ thũ cia andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũũru ũrĩa mawathagĩrĩria andũ aku ndwĩmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũũru ũrĩa mathĩrĩirio andũ aku arĩa maramathĩrĩria maga kũgarũrũka, Ngai mũthamaki wakwa mũnene wa nene, nĩguo ũũru ũrĩa ũkũmanyita no makore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio harũrũkia hinya na ũnene waku. Nĩ tũtuĩte matua na ndungata ici ciaku na tũkoiga tũtikũũma, no ũndũ twakũhoya mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, twagũthaitha ũtũhe ngoro ya gũkwenda mũno, twagũthaitha ũtũhe ngoro njeroro ta nyama, twagũthaitha ũtũhe ngoro ya gũkwenda na ya gũkũigua, nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa ũkuohora nĩ ũkuohora, arĩa ũkũhonokia nĩ ũkũhonokia, arĩa ũkũhonia nĩ ũkũhonia, arĩa ũgũtheria nĩ ũgũtheria. No nĩ twetĩkia wĩ Ngai, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtũrane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, reke tũigue rwĩmbo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njerũ ta nyama. Jesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
kurathime muno twaguthaitha Ngai witu tuhe ngoro njororo ta nyama na nigetha ciugo ciaku theru iria tukwaria twathikiriria mohoro ma kirikaniro giki toria Jeremia aririo ni Ngai ndumiriri ya Ngai igikinyira matu-ini ma Jeremia ona ithio ciugo ici cione ha guikara thiini wa ngoro citu twaguthaitha Ngai utuhe tu ngoro njororo ta nyama mwikaribu sana twi mwena-ini wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Githire na tukoretwo twi live YouTube-ini tugakorwo twi live Facebook tugakorwo twi live page-ini na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe wi karibu sana nindakuona mundu gwitwo Kesia Karanja Ngai akurathime nindakuona no kugoca Cabs Karo Cabs nindakuona Ngai witu amurathime muno na mwike wega twimene-ini wa fan page yakwa twina mundu gwitwo Evantas our boy Evantas God bless you na Ngai agwike maundu mega ma utugi twina Pascaline Muthanga Jenko Ikai nindakuona na Ngai akurathime cikunjoroge nindakuona twina mundu gwitwo Susan Muiruri nindakuona Mirwa Ruigi Ngai akurathime Susan Mukuhi nindakuona God bless online church another chance we have been given to hear from God through our bishop amen Ngai akurathime muno Susan Mukuhi na gwike maundu mega tuikuruke hukia dada ni tondu Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku twina Jenko Ikai nindakuona na Ngai amurathime muno Michael David King Ngai akurathime muno na ni ngatho ni tondu wa gukorwo turi hamwe na Ngai agwike maundu mega ino ni yathithwo njenga ndinamenya ni iriko Katiwaji thank you Ngai ni gutugitira na gutukinyaniria hwaini ungi wa kuigua kiugo cigiaku Ngai akurathime muno rathima ndungata yaku na umurigicerie na thakame ya Jesu agiturehera kiugo giaku Ngai akurathime muno Katiwaji na Ngai akurathime utugi-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu tuikuruke hau kienda thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni tondu ni mwihokeku na ni muthingu Selmithi wa maitha na ndiganirwo ni gucokeria thimu yaku thimu ni cingihire no Ngai witu no mwihokeku no tukwaranirie na ihinda ria Ngai ria kinyanira maundu mothe ni meguka wega na ni wega mukandekagira ringi ni ngoragwo na raini nene ya thimu waragia gutuguka hiuha no Ngai witu no mutugi tondu ni mekaga sure thimu ciothe ni ciacoka Susan Muiruri ni ndakuona Mamshiro ni ndakuona Ngai akurathime na gwike wega Jineta Bro ni ndakuona na Ngai akurathime muno Susan Mukuhi na Ngai agwike wega Ngai amurathime muno na Rahabu Aseke ni ndakuona Ngai akurathime na Ngai amwike maundu mega na ni wega guikara utugi-ini wa Ngai no utugi-ini wa Ngai Rose ni ndakuona Ngai akugitire muno na Ngai agutoranirie Mirikinyua ni ndakuona Kesia Karanja twi hamwe muno Mirikiiro ni ndakuona na Ngai akurathime Margaret Ingangi ni ndakuona na Ngai agwike maundu mega Veronica Karumba ni ndakuona Esiwa Inaina ni ndakuona Roici Ndirango ni ndakuona Ngai akurathime muno Lucy Muthama ni ndakuona twi hamwe muno Ngai akurathime muno Mirikiiro Ngai akurathime na gwike wega thank you Pastor Paul Jeroge uria wainite mirigo thi kana meri ya mihango ni ndakuona Ngai akurathime muno na gwike maundu mega Florence Manasse God bless Bishop with your family and church amen Ngai akurathime muno Florence Manasse na Ngai aguturie wega-ini wake Nelson Ndugire Maina hello Bishop twetereire kiugo kia Ngai hwaini amen Ngai akurathime muno Nelson Ndugire na gwike maundu mega ma utugi twambe tuigire mwena-ini wa YouTube nigetha welcome andu aria mari kuo ni ndimunyitite ogeni muno na ngetikia twi hamwe muno ni tondu wa hinya wa Ngai twina mundu gwitwo Mirina Itera Ngai witu akurathime muno Mirina Itera na wana mugeni ugathonga gitikia ki hau mbere no kamwira karibu mgeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu twendete ageni na nitumanyitaga ogeni muno programu-ini ya mahoya ma hwaini na guku ndu uria twikaga ni guthaitha Ngai ni kuhoya Ngai na tugathoma kiugo kia Ngai na twahoya Ngai na twetikia Ngai tukagia na uira wa muthenya wa Saturday rocini thaa 10 tukiumbura uira wa uria Jesu witu ahotanite na uira ucio ni muingi ona ni uira mwega Ngai witu ni mwihokeku mudia wa ngeci ukoiga we tuned Ngai akurathime muno Military ni ndakuona ni Muderito ni ndakuona Caroline Jerry Kafula ni ndakuona God's Child ni ndakuona Ngai akurathime Caroline Jerry Kafula ni ndakuona
Samuel Gitao ndakuona, Naomi Muso ndakuona, Ngai akũrathime, Regina Kimaro ndakuona, twina mundu gwitwo Magdalene Wangui. Welcome Bishop and the team, thank you kwi Ngai ni gutugomania hwaini uyu tuigue kiugo giake. Ngai ni yurireirie ruhia rwaku, amen. Ngai arogocwo muno. Magdalene Wangui, Ngai akũrathime. Samuel Gitao, Lucy Kimata ndakuona, nigetha Lucy Kimata roiga reke itugoce watheru, ni wega kugoca Ngai. Miri Washuka gitu ndakuona, praise God Bishop, karibu sana. Mudia wa Ngeci ndakuona, praise God Bishop. Naomi Musoni, Modelito, Magdalene Wangui, church tuko na mugeni Regina Kimaro, amen, amen. Omuthe twina mugeni na ni wega, na ndinamenya kuria God's child ali ni amwirite karibu ni welcome ageni na ruo, na acia giothe manyite ageni ugeni, na Ngai witu ni mwihokeku. Joyce Mwangi, good evening Bishop and mahoya mahwa-ini team, I'll be listening when working. God bless you Bishop for the good work and the prayers you pray for us, studying the gaps for us is not an easy thing, amen. Ngai witu ni mwihokeku. God's child ni era Regina karibu, Regina karibu sana, nigetha turianire na tunyuanire kiugo kia Ngai, tuingire mahoya-ini mahwa-ini utungata-ini utungataga ngoro citu na meciria maitu, no gatuohora no gatutithukania na maundu mothe moru. Uguo Regina we karibu sana, ni wero karibu ni Modelito, na Ngai akũrathima muno Regina Kimaro, na gwike maundu mega motugi na hotanire ngoro yaku na meciria maku, no gie na thayu na gikeno kia Ngai. God's gracious gift, praise God church, amen. Ngai akũrathime muno, God's gracious gift, na gwike maundu mega. Joyce Mwangi, may our God continue to strengthen you, amen. Joyce Mwangi, Ngai akũrathime na gwike maundu mega na no kugocora goca. So ni mundu gwitwo Kate Kim, hello Bishop, tuned mwisho wa reli ko gwiciria ni gwitagwo na nyuki. Ngai witu akũrathime muno Kate Kim na gwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Wa Kiuru Mwangi ni ndakuona, welcome Bishop and the team online. Ngai akũrathime muno wa Kiuru Mwangi na gũtwaraniria maundu-ini mothe. Janet Bogo ni ndakuona, Harun Kamau ni ndakuona. Ngai witu akũrathime na gwike wega. Marunga Kenya, Ngai akũrathime muno kuiga twi hamwe muno guku Riyadh. Ngai akũrathime muno na gwike maundu mega. Ani Ruguru, praise God, ukoiga we tune. Ngai akũrathime muno, amen. Na umimso twina mundu gwitwo Generous wa Miti kuma itura ria Marurui. Ngai akũrathime na gwike maundu mega ma utugi. Pilis wa Kafuku, Ngai akũrathime na gwike wega Pilis, na Ngai agũtwaranirie thaini ciake. Miro wa Ngui ni ndakuona, praise the Lord Bishop, ni ũtũrathimaga muno na nyĩmbo ciaku. God bless you. Ngumuno gocicokerere Ngai na hinya wa Ngai witu ũronekana, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia hau atũkinyĩtie, ona kũnginyia hau anginyĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, na mĩtambo ĩno ya Theophilus TV online nĩ wega kũmũririkanagia ĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na Theophilus Church Bishop witũ etagwo Bishop John Githire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa harĩa atwerekeirie. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, na tondũ makanitha nĩ mahingũre, na ndĩretĩkia nĩ mekwambĩrĩria gũthomwo, ona gũtuĩka arĩithia kanitha niyo marenda kũraihia rũgano. Thirikari nĩ irekereirie andũ, no arĩithi no marenda kũraihia, no nĩ tondũ wa allowances, na Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Teresa Musume, Ngai akũrathime. Murunga Kenya Bishop, no uhoere my dad Johnson Lesha, amen. Tukia ukimuhoera niki no nginya tumuhoere, na uhoere my dad no nginya tumuhoere John Lesha, na ndiretekia Ngai witu nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩtire ibuku rĩa mahoya, na ndiretekia Ngai witu nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ tũkũmuhoera John aretwo Johnson Lesha, Johnson leke thome tondũ spelling itũ thikũ ici nĩ wega tũkĩmenye nĩ nyina wao nĩ ithe wao wa Murunga Kenya. Ngai akũrathime muno, nĩ tũkũmũhoera your dad, na ndiretekia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndanengera na Johnson Lesha moko-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩtĩkia we nĩ ũhonanagia na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Mũteithie ũmũrũĩrĩre na ũmũhotanĩre. Ndamũnengera na kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia hinya na ũtorania nĩ waku, na ngĩtĩkia ũthamaki nĩ waku. Kĩrĩa kĩragia mũthuri ũyũ gĩthengie, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, na ndahoya njĩtĩkĩtie atĩ we wĩ Ngai mũtũra muoyo, na wĩ Ngai mũigua tha.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuge amen amen. Na mũco ũkoiga yes Lord. Faithfully blessed, karibu Bishop and Theophilus Online Church. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai akũrathime mũno Faithfully blessed na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na mũco ũkoiga nĩguo Ngai Margaret Wangari. Good evening Bishop and all online church. I thank God for a blessing day. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na akũtũũrie wega-inĩ wake. Blessed Grace, Ngai akũrathime mũno. Jane Macharia nĩndakuona God's grace yes gift na Catherine Jerry nĩndakuona. Pires Wakabuko kiuga amen. God child kiuga amen. Magdalene Wangoi ni modeli ndamuona inyuothe. Catherine Jerry, Regina Kimaro, Samuel Gitao, Mirigeto. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ũkũmaka harĩa twakinyia Mr. Jenga tondũ acio angĩ othe ndona no kũgoca maragoca na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tutanaingira ũrutani-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo twagĩtinda namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũngĩ rũmwe rwa iria ciumĩte. Njega nĩ ũramenya ũrĩa ibuatanĩte na tũtikuga nĩ rũrĩkũ, bata nĩ ikorwo nĩ iria ciumire mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũhetwo hinya ũcio akanyitĩrĩra albamu ĩyo koima na ĩkarĩka audio maũndũ mothe, na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ona ũcio ũngĩ ũrĩgire nĩ ekũnyitĩra albamu ĩyo ĩngĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndikũmũconora, waruta album nĩ album, ũiga nĩ album warũgamĩrĩra ng'ima ya nyĩmbo 6 no yo ĩriumaga hatirĩ na thĩna, na nyĩmbo ndĩna nyingĩ ona itingĩthira nĩ kwaga gwĩkĩrwo. No Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na iheo ici tondũ cia Ngai, rekei igocithie Ngai. Karibu Mr. Jenga. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini ya kĩũragwo, nĩanyariirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona, Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno, Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũra
mai mahwa kiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, no tũgũthiĩ tũciguĩte rũmwe kwa rũmwe nĩgetha tũkĩmenye wĩra ũrĩa Ngai akĩrutĩte na ũhotani ũrĩa Ngai arutĩte, no ũyũ no ũira ũrĩa tũkaigua rĩmwe mũthenya wa Saturday. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ũira wĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ andũ Ngai ahũthĩrĩte, na andũ acio Ngai ahũthĩrĩte nĩ andũ ehokeku, na ti andũ arĩa macokaga mũndũ na thutha. Nĩ kũrĩ andũ meho macokaga mũndũ na thutha, aca nĩ andũ ehokeku. Mwathani arogocwo. Na andũ acio metagwo backbiters. Aya nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ Ngai ahũthĩrĩte nĩgetha wĩra ũyũ matigĩrĩre nĩ warũgama. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ othe nĩ njũĩ nĩ ma-participate ũndũ-inĩ ũyũ, na Ngai witũ ageka wega nĩ tondũ wa kũhe mũndũ ũmwe andũ erĩ tu kĩoneki na magakua mũrigo ũyũ wĩ mwega. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Rwĩmbo rwarĩkĩrĩra kuga atĩ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩguo tũgakena atĩ Shadraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ ma ũhota, moimĩra nĩ makenire. Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, akiroka kumĩra rũciũ ahota mĩrũthi, arokire kuma kuo na gĩkeno kĩnene na ũhotani mũingĩ. Ũguo nĩguo tũkuma mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na tũkũmoima na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũtikũguoyohio nĩ mũndũ, tũkũmoima kuo na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkuma mathĩna-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũtugi na ũnene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tũtue matuanie nawe atĩ tũtikũma. Kĩgoco kĩrĩa tũragoca nĩ kĩrakuonia tũtikũma. Ũguo nĩ tũgũtũra tũinĩire Ngai, nĩ tũgũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tera mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre atĩrĩrĩ, okorwo ũreciragia nĩ ngũma niĩ ndikũma. Mwathani arogocwo. Okorwo ũreciragia nĩ ngũthira niĩ ndigũthira. Nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩra, na wĩra ũkĩambĩrĩria nĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo na hinya mũno, mũndũ akoragwo na ũũgĩ mũingĩ mũno, na wĩra ũgagĩthiĩ na mbere. Mũthingi ũrĩa tũhandĩte nĩ njũĩ Ngai nĩwe tũteithĩtie kũũhanda, nĩ tondũ mũthingi ũtahandĩtwo nĩ Ngai ndũngĩkinya haha ũyũ ũkinyĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twagĩtinda nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa Wednesday wona ndarĩkia program yakwa ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩingĩraga kĩgucio kĩmurutio mathaa merĩ wega, kĩgucio kĩgoco live, tũgathiĩ tũgocete. Wona twarĩkia program ya thaa ithatũ, andũ marĩkia gũkĩrorera maũndũ marĩa makĩroragĩra thaa ithatũ ciakinya na thaa ĩmwe, nĩ ndĩretĩkia kuma hau ũguo thaa ithatũ na nuthu tũkambĩrĩria kĩgoco, tũkagoca Ngai na tũgatwarana hamwe na hinya na ũnene wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno, na ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotanĩra ũndũ ũyũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ona tũkĩambĩrĩria program ĩno ya kĩgoco every Wednesday, Ngai wakwa mwathani wakwa kuma thaa ithatũ na nuthu kana kuma thaa inya, Jehova mũthamaki wa thamaki ndarĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Program ĩno nĩ tondũ wa arĩa monohaga na arĩa maiyaga, ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgoco-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Every Wednesday Ngai twĩhokere
tu na witikire muthamaki wa thamaki gutwihokera kigoco giki itikira gikorwo kiumite gitiine giaku giatha itikira gikorwo kiumite gitiine giaku kionene ritwa riaku rirotugira twaneana utungata uria wi Theophilus TV online moko-ini maku ndauneana moko-ini maku mwathani ngitikia we wi Ngai hamwe nani kioneki giki ndukareke kihotomio ni mundu kioneki giki ndukanareke kininwo ni mundu uyu ni wira waku mwathani na ni ukurugamirira na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni ndiretikia ni ukwigocithia ona kio no turiruta uira wa ma ni tondu tukiambiriria ni kuritu tukiambiriria maundu maya ni maritu no we wi Ngai tondu ni ugutuhuthiria maundu maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu ona program ya uira wa ma muthenya wa Saturday ndamihanda kigongona-ini giki mwathani o toguo twahandire maho-ini maho-ini kigongona-ini giki ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa guturathima na Theophilus TV online ni wega ni tondu wa gutwihokera kigongona gia Theophilus Church Ngai wakwa muthamaki wa thamaki kigongona ici ciothe ci moko-ini maku githe tiwe wambiriirie wira uyu mwathani wira wambiriirie nduninagwo ni mundu ona mundu angigeria kuguithia mundu gutire mundu ungihota githe tiwe urathimite andu aya mwathani no gatuma makinyithie wira uyu haha ritwa riaku rirotugira wira uyu nigetha urugamite ni hari na ciringi 10 cia andu me haha ni hari na ciringi 100 cia andu me haha meroreire mari YouTube-ini meroreire mari Facebook-ini ni kuri andu mahothago na ciringi 50 na mbeca ciringi 1000 ndingitika ngiri hatari 50 ni kuri mahothaga nginya 30 ni kuri mahothaga nginya ciringi 100 ndambararia moko makwa na iguru muthamaki wa thamaki ngikwira ni thengio ni tondu wa andu aria othe mananyitirira wira uyu ni thengio ni tondu wa andu aria mahothagira Ngai kigongona kia mathimu yakwa ni wega ni tondu wa andu aria mahothagira paybill number ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ritwa riaku rirotugira uyu ni wira waku mwathani na ni ngutigirira toria Ngai uturaga muoyo toria Musa atigireire gutire Moisiraeli watigwo Misiri tigaria makuite na magathikwo na aria makuite na magathikwo aria mari na kioneki na aria mateithitio matu-ini ta Jusufu mahinde mao ni makuirwo o uguo Musa atigireire gutire mundu watigwo Misiri uguo noguo ngutigirira gutire mundu watigwo ukombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu wira uyu ni waku mwathani na aria mekunjorota nio mekwiyorota mathire giki ni kigongona kia matu-ini giki ni kigongona kia Ngai mutura muoyo uyu ni utungata uria uheanirwo iguru ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno muthamaki njirirwo ni mutungatiri umwe ati ndangitwo muthamaki hatari muthamaki ndacenjagia ritwa etagwo muthamaki ona hatari queen no queen ndangitwika queen atari na muthamaki ritwa riaku rirotugira muno na ritwa riaku rironeneha muthamaki wa thamaki ni ndagutia Ngai wa iguru ni ndagutia Ngai wa hotani hotanira ngoro cia tumia aya hotanira ngoro cia thuri aya hotanira ngoro cia anake na cia iretu aya ritwa riaku rirotugira Ngai wa Isiraeli ni ndakwinyihiria muno mwathani ndagutia na ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mwathani mahothete mbeca ciao na aria marithiaga na mbere na kuhotha thimu-ini ici mwathani ritwa riaku rirotugira reke mbeca ici itikanatume ati mundu ime wega-ini waku na mundu atiganio rioi athie njira-ini ingi cia kuregenyuka ni tondu wa thahabu Ngai wakwa mwathani wakwa reke ikugocithie ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno ni kuri marutite magongona meruo ni kuri marutite magongona moheri ni kuri marutite magongona ma ngatho ndambararia magongona maya mothe na kuriwe ngikwira Jehova igongona riothe rirutitwo kigongona-ini giki riria rigereire thimu-ini ino yakwa riria rigereire paybill ino Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ureke magongona maya makinyanire na maririria andu aya ni tondu wi Ngai mamatetere ni tondu igongona ni riaragia igongona ri muoyo ni riaragia igongona ri ruo ni riaragia wewe mutheru Ngai ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngitikia ni marutite wira ni kuri mutumia wirutagira no nginya tume ciringi 100 o muthenya Ngai wakwa mwathani wakwa ndamuhitha moko-ini maku ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni kuri ungi wirutagira no nginya tume ciringi
50 o muthenya. Ngai wakwa mwathani wakwa ndamuhitha moko-ini maku. Mbeca ici kigwete kaironeka ta cie nyinyi, no giti-ini gio thamaki twi Ngai uria uringaga kiama, uria uingihagia migate kaingiha, uria uringaga kiama gia ciunguyu ikaingiha. Ucio niwe Ngai uria njaragia uhoro wake, Ngai utangiira thahabu kana fedha, Ngai wigocithagia na ageteithia guku muhuro wa riua, Ngai uria mwene hinya na mwene utorania. Ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe urugamite na kigongona giki gia Theophilus TV online, no ri urugamaga na kigongona gia Theophilus Church. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndamaneana guoko gwaku mwathani. Ni kuri angi marahukite nigetha mekire andu angi hinya, nigetha mahote kuguithia na kungaurania ritwa riaku rirotugira we mwene thahabu na fedha. Fedha iria itekuruta wira wa gukugocithia mithengie moko-ini ma andu aria matakwihokete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndiretikia wi Ngai mwihokeku, na wi Ngai muiguatha, na wi Ngai wi hinya. Nitui wi Ngai uninanaga, wi Ngai uhonokanagia, wi Ngai wikanaga maundu manene, ni wi Ngai twambararia na twatia na twakumia. Ni thengiu ni tondu wa kunjihokera nyimbo ici. Ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Giki ti kioneki gigutuma uyu ni utungata gutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mari na ruo naguo na aria mari na uiru naguo, Ngai wi uturaga muoyo mohere, no reke wira uyu urugame ni tondu niwe wambiriirie. Twarana nani muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke njathikire roho waku mutheru, tondu ucio noguo tanginjikia irima, no gutongorio ni iroto cia andu, gutongorio ni cioneki cia andu. Ngai wakwa mwathani wakwa ndikurumira cioneki cia andu, ngurumira kioneki kiria uhete gitongoretio ni roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu angi ni megaruraga na magatuika diviners, magatua ni aririe na tiaririe, magatua ni makoiguaga no matikoiguaga. Ni anabii aria maandiko moigite thiini wa ibuku ria Jeremia ona thiini wa ibuku ria Isaia ati matirathaga na matirutaga urathi matarumithitie kindu magego-ini mao. Aria mekireire nda ciao tari Ngai matiendete Jesu. Ngai wakwa mwathani wakwa ndigithukania no nabii wothe wa mathara, no nabii wothe wa diviners thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngutungata Ngai mutura muoyo, Ngai waragia na mugambo wake ngaigua na matu maya, Ngai wonekanaga na maitho maya makwa uhete makiroho na makimwiri. Ucio niwe Ngai uria ngwambararia, no ucio niwe Ngai uria ngutungata. Nderwo nganie kirindi ni ngugikania, nderwo nganie thamaki ni ngumakania, nderwo nganie itonga ni ngucikania, nderwo nyunange minyororo nduange minyororo ya daimono ni ngumituanga, ni tondu hinya uheanagirwo iguru. Ndigwitikira kuroterwo kana kuonerwo, no ni ngwitikira roho wa Ngai andongorie na ndeithie. Ohoro matama maria mangikorwo mohete maitho maya mwathani, nigetha ngie na maitho ma kiroho, nigetha ngie na hinya mweru na ngie na utungata mweru wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa Isiraeli. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe urugamite na wira uyu. Ni wira muritu, ni wira urabatara mbeca nyingi, no andu aya matiyagitie, andu aya ni marutite wira nginya hau ukinyite mwathani. Ni nyonete hinya na guoko gwaku, ndingiuga gutiganirio ni andu aya, ndingiuga kwaga kumenyererwo ni andu aya. Thengiu muthamaki wa thamaki, magongona manyu mothe maria murutite, mihothi yanyu iria yothe murutite, sacrifices yanyu ciothe iria murutite, taithi iria ciothe murutite, muhandite kigongona gia Theophilus TV online, kihondetwo ni kigongona gia Theophilus Church, na ngetikia ni kigongona gikumithia, ni kigongona kina growth, ni kigongona kina Ngai. Ni ukuma level-ini iria uri financially, ni ukuma level-ini iria uri spiritually, ni tondu ni kigongona kirakuria. Ni wega Ngai wa iguru, ni wega muthamaki wa thamaki. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngikwira undongorie na ndukareke njikirire ndeno yakwa tari Ngai. Na ni wega ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahona ndacokia ngatho. Amen, amen. Twikirirwo rwimbo nao matiendaga Jesu, nigetha ndenda muthie muiguite nyimbo icio tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi. Muthie mucimenyete na Ngai witu ni muhotani. Karibu sana Bwana Jenga. Yesu ageuka indi gakoro wega wa mwathani onyingi
ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen. Amen. Matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrathiĩ tũgĩcihũraga ũguo nĩgetha mũthiĩ mũgĩcinyitaga, nĩ tondũ nĩ albamu njerũ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrekereria niĩ nawe, tondũ ti niĩ ndĩ nyiki. Ona nĩ ũplayĩte part nene mũno, na ngoiga Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio hau Ngai aũkinyĩtie. Ũcio nĩ ũira wa gũkarutwo mũthenya wa Saturday hwaĩ-inĩ. Ndikwenda kwaria mũno, na no ndĩrona nĩ tũrahingũrire line itũ ya WhatsApp, na tũroiga nĩ tũrĩtanaga na tũkahũra thimũ nayo. No ũmũthĩ hena kaũndũ itanarĩkĩrĩria nĩ mũkũndekera hanini, ũguo ti mwena-inĩ wa technician nĩ niĩ fĩrire gũthiĩ handũ ngũtũmĩtwo nĩ technician ndinahota gũthiĩ, na tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nowe gũtũhotana. Nĩ ndĩrona message cianyu na tambĩrĩria ya Praise God Bishop, this is Miri Wangari Kimani. Nĩ ndona thimũ yaku
ndinaigwikirira na iguru ria mothe Jesu ni mwathani na niwe nguturira tondu ona aria magiraga mahinya kwa ngoma ni mahinya temporary ati kaba mwena wa Ngai tondu akurathima ndericukagwo undu uyu ukanjikira hinya kagia na mwihoko na mwathani Jesu Kristo na ngamenya muthenya umwe wa mithenya ni Ngai na rwimbo rweru ni undu wa hinya wa Ngai na aria marangirira mahinya kwa ngoma na kwa rogi Ngai witu amaconorithie thie na mbere na kundehe mbere ya Ngai. Amen. Ucio ni mutumia uria turahoyagira na Ngai witu akurathime muno miri wa Ngai na gwike wega na ndiretikia wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni wega ni tondu na bai uiro uria urandutire muthenya wa ira kugia na peace of mind ni kwambiriria kuhona kugia na kirigiriro na kugia na thayo wa ngoro ni kwambiriria kuohorwo. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Atumite raini-ini itu ya WhatsApp 0799211211 na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku na maundu macio mothe ni njui Ngai witu ni ekuhotana. Ni turi na ingi Mr. Jenga ni nyingi message icio ni nyingi tutihota gucithoma ciothe no tondu niyo line ile tuthurite ya gukoragwo na mahoya serious maundu serious ni tuguthie na mbere na ni turiaragia nayo thimu-ini ni turihuraga nayo riria twi live no ndukahurage tutari live na Ngai witu no eguturathimana no egutwika maundu mega. Jenga reke twambe tutige guthoma ingi nigetha twambe tuingire kiugo-ini kia Ngai tondu mathaa ni ndona matutagĩrĩtie muno na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwagĩrĩru maundu-ini mothe. Ngai amũrathime na no wega Ngai amwike maundu manene ni tondu utugi uyu ni wa Ngai na hinya uyu ni wa Ngai. Ni tuthomete thiini wa ibuku ria Jeremia na tugatwarana nawe na tukaregana na uhoro wa kuuma tukoiga ithuĩ tutikuma na tutikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na unyite haha witikie tutikuma ona muthenya wa Wednesday wona twarikia mahoya ma hwaini ni guthie na mbere na kigoco kiria Ngai witu ekurekereria na Ngai utherie tunua twa andu aria othe meguka kuina aria othe megukorwo mari studio-ini ino ndamatherie na thakame ya Jesu Kristo ndetigithukania na maroho ma uiru maroho ma njuku maroho ma rumena maroho ma cucucucu ni ndaregana na muthiini wa ritwa ria Jesu maroho ma andu aria me uiru aria moimaga nginya andu tumai twa kunywa ni tondu marona ta maiganirite ndetigithukanitie na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngetia hinya wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Uhoro-ini wa muthenya ucio wa Wednesday na Saturday ngetikia Ngai witu ni egukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Wi karibu sana we utari wakorwo hamwe na ithui njitagwo Bishop John Githiri twi page-ini yakwa ya channel ya YouTube na page-ini yakwa ya Facebook mahoya na Bishop John Githiri Facebook live Bishop John Githiri channel-ini ya Bishop John Githiri mwena-ini wa YouTube. God bless you na Ngai agwike wega. Muthenya wa umuthi ni njaririe na atumia matanyihiire atandatu mugendi wa mugwanja na ndaigua ruo muno na ndaigua thina muno na ndona ni kurabatarania gwikwo undu wa narua igongona-ini iria Ngai ahaririirie na akamura. Mutumia umwe njirire ahotete gukorwo nginya hau riu akinyite ni ahotete gukorwo arutite ndakenda na ekite abortion kenda gutire abortion ari eka itakinyitie mieri mugwanja itandatu na ndakenda ni ciana nyingi na ni tukiaririe maundu me thiini muno na twaria maundu maritu muno maria Ngai witu ekirire rume-ini ruru no ni hari undu umwe anjirire gutire mwana utamumagirira utuku na gutire mwana utamumagirira mundu mugima tondu ucio umwe kunjiraga ena miaka kindu 62 na riu ciana icio giciarite uiretu-ini ciothe agite gutire mwana utamumagirira mugima na gutire mwana atonirio ni ndagitari ugwa ti utuku ni uimagirirwo ni muiretu akamwira mamu kwa nini uliniua bona ulinifuja bona ulinitupa kwa choo kwa nini uliniweka kwa kiara ni ile sijui kiara gitagwo atia ndio gitagwo atia kiara na githungu Njenga hau ni mwathiathiete dustbin kwa nini uliniweka kwa dustbin si akoimirirwo ni anake acio akoimirirwo ni iretu acio akamwira mamu tamaka wewe niwe mami witu niwe wajuragire na andu mugwanja makiruta uiro mwe ni uhoro wiruo muno no uhoro wi thiini muno na rekei ndimwire andu a Ngai ni wega kumbura na ni wega kuga maundu maria mothe tukoretwo tugika ni wega gwitigithukania na waganu wothe tondu Jesu muru wa Ngai ni aragira kanitha na aragira kanitha mandiko makoiga thiini wa ibuku ria Isaia ati ona haria mehia manyu matunite ta miri ya gakaraku woi Ngai mange ni matune gukira miri ya gakaraku ti theru ni ngumatheria
matuike otaira ngaigua ruo na ngaigua thina ungianjirire mwanake wake okaga uria arutire wa mbere wa miaka 21 no ucio kinjirire ena miaka kindu ya o hau uguo ringi ya 58 56 anjira mwanake ucio okaga ikarira gitandaini akamwira mam wanjuragire na nduri kahi wanjuragire kini ni atia ndagwikite mami uhoro ucio ni uhoro muritu na tondu andu nimetikirite kwaria Ngai we uheanaga hinya na uheanaga roho wa ugi ndahoya kuhithwo thakame-ini ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria we iguru muno ndahoya gwitikirio niwe na iguru rieru kuruta wira uyu muthamaki wa thamaki nigetha aria mohetwo mohoro ni wega ni tondu angi mekuriraga na makoigiriria thimu-ini makanjuria ni njike atia riu Ngai uyu kana no aigue Ngai uyu kana no amohere ni maririte na ni magite na mathina maingi ni thengio Ngai wa iguru ni tondu wa roho wa ugi na roho wa umenyo uria ndiririirie kugia naguo kigongona-ini giki ni tondu wa ruciero ruru ruciero ruru ni ruremu rutingiigua watho waku ruhana thakame moko mao mirino yao ona ndioi kana ni gutuika hekalu yaku ni tondu wa uria ihana nda cia mbirira ihana mbirira na tondu mbirira tucigemagia na munyu na coka mweru na tukaigirira mahua no thiini ni igunyu na ngomba cia tiri uguo niguo mirino itu ihana Ngai tuiguirire tha Ngai njiguirira tha na uhe hinya na uhe roho mutheru andongorie na ngithaithanirira andu aya mwathani utuike wa kuigua na guthikiriria ritwa riaku rirotugira ni njiguire kieha ati mwanake uyu oimagira agathie agakora nyina gitandaini akamwira mamu ni wanjuragire na nduri mwana wa kahi mami ni wanjuragire ndi mwana wa kairitu wanjuririe ki Ngai witu muthamaki wa thamaki undu uyu wikikite gatagati-ini ka andu aya makoretwo magithikiriria na makindorera ni nguhoya roho wa ugi na roho wa umenyo tondu maundu mangi ni matukiraga hinya maundu mangi utangituteithia utangindeithia ndingihota no ni ndanyiha muno giti-ini gio thingu na gio theru ngitia rurimi rwega rumanite na kuriwe na ngitia icokia ihoreru riria ri thiini wa ibuku ria thimo ni tondu icokia ihoreru ni riaku reke ndikaire ngoro ni andu aya reke ndikagie thina wa meciria ni tondu wa andu aya reke ngoro yakwa ikene ngitungata andu aya thereria moko maya mwathani wateithie rurimi ruru kuohora uria nguohora kohoka uria ngutheria gatheria we Ngai uyu ritwo ni tha we Ngai uyu ritwo ni utugi githe nikio tutiganeirio thino etari gikindirio ni tondu wa thakame iria itikite ya ciana itonete riua ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndagutia we Ngai wa Israeli tondu mioyo ino ni yarahukite na ni ragia aciari ao na tondu ni athire okiri-ini reke turekirite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu aciari aya me muoyo Ngai wakwa mwathani wakwa umwanjirire ona ithe akua na nyina akua ndari ameciria na ndari arota nao no ciana iria ciothe anaikia kioro ciana iria ciothe anaikia kiara ciana ithatu igiri ciari cia mahatha muthamaki ni imumagirira na ikamwariria na ikamwira we niwe mami we niwe maitu Ngai wakwa mwathani wakwa ni undu wiruo na ni undu withina muno nginya nanie ngarigota muriithi ona ngarigota muthinjiri no roho waku ndarigitwo roho wa umenyo ndarigitwo roho wa ugi ndarigitwo thengio Jesu ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ ruo runene na andũ nĩ mehariirie matikome ihoya rĩakwa matikũma nĩ tondu wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu nĩ tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ na tondu nĩ moimbũrĩte mwathani mandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5 makoimbũra maũndũ marĩa mahĩtĩtie na makarũmĩrĩra mĩtaratara-rĩ Ngai ũndũ ũyũ wĩtĩkĩre igua tha mũthamaki wa thamaki ndeithia na ũhotanĩre ndeithia na ũndirikane maroho ma me kaburi-inĩ maya mathikirwo reke makome tondu ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo
aya me muoyo ni ondigeirie maigue mugambo waku na maurumirire githe tiwe wari na Paulo mahinda maria etagwo Saulo githe tiwe wamugarurire ona aciriire kugera ngero maguru-ini ma mundu gwitwo Stefano ona aciriire kugera ngero ona ehaririirie kunina kanitha ukimugarura ni tondu ni uri tha no ni ngugoca Ngai wa Isiraeli tondu mandiko mandirikanagia ati Saulo no horwo roho cio no wagirikaga wihariirie kugera ngero roho cio no wagirikaga wihariirie gwika uru ni thengio muthamaki ni tondu we niwe wohoranaga aria nguohora aria nguthambia ni tondu wa thakame ĩrĩa yaitire mũtharaba igũrũ he roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku maũndũ-inĩ maya tondu mange ni marangira no ni tondu ni wambiriirie wira uyu reke wira uyu urike nacio mbara ciothe ingithugundwo ni andu aria mendaga kuhukia na kung'aurania Ngai wakwa mwathani wakwa nie matie nyona nie ndiekinyirika ni tondu wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai harũrũkia ũtũũrania waku mwathani harũrũkia hinya waku mũthamaki nĩ ngũmĩrĩria mũno nigetha ndute kirindi giki ningumiriria muno heane horo uyu mwathani ninguruta na muthamaki wa thamaki ningutheria meciria ma andu aku ninguohora aria mohetwo ni tondu ni uhete hinya na wathani ni tondu ni uhete hinya wa kiugo giaku we niwe muthamaki wa thamaki we niwe murutani wa arutani we niwe muthinjiri wa thinjiri na niwe nyumite thutha Jesu njambere urume nindagutia muno Ngai nindakwenyihiria muno mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nindaiga moko-ini maku ngikwira ni thengio mwathani ndirikana na uhotanire wega waku reke unjigane na ni wega-ini na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho ikira rwimbo njenga maumĩrĩirie muno marute andu thiini wa ritwa ria Jesu mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na hinya tuku na muthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki ũtukũ na mũthenya, na nĩ wega. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 11 na harĩa tũrakinyĩtie ndiraririkana nĩ hano nyende ũndirikanie mwena wa YouTube, na nĩ tũkoretwo twĩna ndũmĩrĩri ĩyo ya gũkorwo tũkiuga tũtikũma, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ma tũtikũma. Nĩ ruo rũnene mũtumia agĩũka kũruta wĩra akoiga we atigirwo nĩ nyina na ithe na ndarĩ arota nao, no ciana iria ũragĩte ithatũ gũtirĩ mwana ũtamumagĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno andũ a Ngai na twĩtĩkĩre kũhera na kumbũra mehia maya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ thigari cia Jesũ Kristo mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra, nĩ ithuĩ twĩhokeirwo tungata. Rekei twĩtĩkĩre gũtheranĩra ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ metĩkĩre kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ metĩkĩre gũtwarana meka rĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrathomire thĩinĩ wa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11 na tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ nginya Isiraeli ona makĩirio mwaki ũhana wa igera, mwaki ũrĩa ũcinaga igera, Ngai ndaiguire thĩna kũmahonokia. Ngai ndaiguire thĩna kũmahonokia na kũmahotanĩra moko-inĩ ma Firaũni. Mawaganu marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ũririkane Isiraeli arĩ waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, arĩaga na akanyua bũrũri wahoyagwo mĩhianano na bũrũri wa bararagia ngai cia Baali. Mũisiraeli nĩkuo atũrĩte, kũndũ gwatũraga kũrengagwo nyeki na gwakagwo maturubarĩ. Na rĩrĩa Ngai witũ aharũrũkire kuo akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũkũra mũndũ ũyũ wakwa, nĩ ũndũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, nĩ ũndũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu, akĩharũrũka kuo akĩmatigithũkania na mwaki ũcio wa igera, akĩmatigithũkania na mĩhianano ĩyo yothe, makĩeheranwo na Firaũni, magĩtigithũkania na bũrũri ũcio na makiumagara rũgendo rwarĩ ruo. No Ngai nĩ atoranire hamwe nao na agĩthiĩ akĩmahotanagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna continuation ya maũndũ maya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩtĩkagia atĩ tũtikũma, tondũ Saitani arenda tũme, Saitani arenda twage riri, Saitani arenda twage thayũ, Saitani endaga gũkũgũithia. Na indo iria mũndũ etĩaga nacio gũtirĩ kĩndũ gĩakĩũmbĩte. Indo iria mũndũ etĩaga nacio nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa na nĩ cia Ngai. Ngai witũ arotũteithia, na
Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ kũng'aũrania mothamaki maya, kũng'aũrania mahinya maya, na Ngai ũhe hinya na roho wa ũmenyo hote kwaria kiugo kĩrĩa gĩkuohora andũ aya aku. Ihinda rĩrĩa ngũkorwo ndĩ haha, andũ aku mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ tũrambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 12:13, ndĩrona andũ mandĩkĩte 12:13, no tũkwambĩrĩria 12 nĩgetha tũikũrũke ũguo, nĩgetha tũkinyie harĩa Ngai witũ egũtũteithia, nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno, na tondũ tuma ũtungata-inĩ wa Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra nani thĩinĩ wa Jeremia 11, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12, tũthome 13 nĩgetha ũtaũkwo harĩa tũrakinyĩtie wega, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda ona arĩa matũũraga Jerusalem nĩ magathiĩ magakaĩre ngai iria macinagĩra ũbumba, no itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini. Andũ arĩa metĩaga nĩ tondũ wa hinya wa mbeca ciao, andũ arĩa meyonaga no meke ũndũ wothe nĩ tondũ wa hinya wa thahabu na fedha, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya magerie gũkaĩra fedha icio ciage kũmahonokia. Andũ arĩa meyonaga mena kĩbiacara kĩnene na hinya wao wĩ biacara-inĩ ĩyo, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya magerie gũkaĩra biacara ĩyo yage kũmahonokia, tondũ biacara ndĩrĩ na ũhonokio waku, mbeca itirĩ na ũhonokio waku. Ũhonokio waku wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa meyonaga na arĩa metuaga na arĩa monaga ta maiganĩire mũno nĩ tondũ mena kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Kwĩ hĩndĩ ũkũgeria gwetha plot yaku ĩkũhonokia, ndĩgũkũhonokia. Kwĩ hĩndĩ ũkũgeria gwetha double cabin ĩyo yaku ĩkũhonokia, kana muso ĩyo yaku ĩkũhonokia, yage gũkũhonokia. Gũtiramakania ngari ĩrĩa ĩtate ĩrĩa wĩnayo, no nĩ kũrĩ na ngari ĩmwe iratorania ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na guoko kũmwe kũrĩa tũgũkaĩra na gũtũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ atĩ andũ arĩa matũũra marĩa ma Juda, indo iria mehokete na indo iria mainamagĩrĩra, kũinamĩrĩra nĩ ta gũcinĩra kĩndũ ũbumba, atĩ niĩ biacara ĩno yakwa ndutaga njũkagĩra tene. Nĩkĩ wĩkaga nĩgetha ũkinyĩre point? Nĩ ũũgĩ we nĩ kũũhĩga. Tũiga gwĩka management diploma, tũiga gũthomera ũhoro wa management, tũiga gũthoma ũhoro wa business education na maũndũ marĩa mangĩ. Hatakĩrĩ gĩthomo ũguo ũinamagĩrĩra kĩu ũinamagĩrĩra. Ngai nĩ aroka gũkĩagithia kĩene ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩgetha ũinamĩrĩre Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ona korwo icio nĩcio ũinamagĩrĩra na nĩcio cinagĩra ũbumba, nĩcio ũrutagĩra magongona ũgathĩnjĩra mbũri thĩinĩ. Andũ aingĩ arĩa me mabiacara manene nĩ marĩ kanyũmba getagwo kusimu, na kanyũmba kau mũndũ ũcio aikaraga wiki na mbeca akĩrĩha na mũcara andũ ake, kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ mategwĩteithia, andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩngĩ nĩ andũ ahoi mĩhianano, tondũ mbeca icio igeragĩrio mĩhianano-inĩ ĩyo. Nawe ũngĩaga ũũgĩ wa Ngai, wage gũtherithia mbeca ici na gũcigimarithia, nĩ igũkũnina na ikũninĩre rũciaro rwaku, kana ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtiramakania wĩha na gũtiramakania wandĩkĩtwo nũ, therithia ciringi yaku na ũhane mũtheria wa fedha, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Na ciringi ũraheo kiuma kĩgongona-inĩ kĩu no ũhote onayo kũmĩhũthĩra kũng'aũrania mĩhianano ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe twathire, na nĩ ngũririkana, nĩ njũĩ my cousin ũcio ekĩrĩ-inĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndirikana kana nĩwe twarĩ nake kana nĩ cousins ndĩ nyingĩ. Ngai no mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ kũgũria wĩra handũ, no twathiĩ kũria wĩra handũ tũgĩkora handũ hau kwambaga kũrutwo magongona ma Ngai ng'eni, no ngiuga niĩ gũkũ ndikũingĩra. Na ndandĩkithĩtio no cousin yakwa ĩmwe, na handũ reke njuge reke kenyumbũre nĩ mũkawa wĩtagwo Casino. Hĩndĩ ĩrĩa Casino yarĩ igũrũ mũno Nairobi, hĩndĩ ĩrĩa Casino yarĩ igũrũ mũno, he my cousin wanyandĩkithĩtie wĩra kuo nĩ tondũ nĩ anyendete mũno, na Ngai akũrathime nyina wa kanitha, na nĩ ndahakanĩte na ciringi 3,000. No thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, ndibatiĩ kũgũra wĩra ta mũhonoki rĩ, tondũ ndarĩ o mũhonoku ndakĩhonokete ndĩ kamwana kanini. No rĩu rĩ nĩ thĩnĩkĩire mũno gĩcagi. My cousin akĩona nĩwe gũkĩheana mbeca icio, akĩnjĩra thiĩ, na mbeca icio ndaciheirwo nĩ mũthuri wa itũũra rĩakwa ũmwe nyendete mũno, hete gĩtĩo mũno, wĩtagwo ithe wa Magondu, na akĩnjĩra ciugo ici, nĩ ndakũnengera mbeca ici nĩgetha ũthiĩ wone wĩra. Ũngĩgathiĩ wage mbeca icio ndũkanathĩnĩke, no ũngĩgathiĩ ũrathimwo nĩ Ngai ũtonge, ũgoka ũnjokerie mbeca ciakwa. Ndamũcokeirie rĩrĩa mbeca icio ciabataranagia.
ndacithanagia na Ngai agituma ndicihure maita maingi tondu ciari cia mahaki nowe ndamenyaga ciari cia mahaki ndameraga icio ri nicio guthi gukombora nyumba na kuria na ngurega kondo muthuri cia kiruta mbeca ciake na ihenya muno Ngai arathime itha magondu hari ari na Ngai agwike maundu mega no kuria ndathire ngikora kurutagwo magongona mohoi wa mihianano muingirithagio nyumba gutari iratu kuindo muratagarara ku kuindo irahithwo kapetini kiuga ni ndarega na nie ndi muru ndathire gwe CEO ngimwira nie ndirokaga wira wa kuinamira mihianano nengerai mbeca ciakwa iria ndiramuhakire nacio CEO akiona giki ni kirimu akinjokeria ngiri ciakwa ithatu na ngiriho thiku mugwanja iria ndarutite na ngeinuka na ndainuka ndiacokeirie ithe wa magondu mbeca icio ndagereire handu he hari uguo hindi Kenya Railway gwakoragwo na thoko itanamomorwo ya nguo ngithi to ni nyendete kwihumba muno ngithi ngigura mifuto ya bata muno na shati cia bata muno na hindi yo by then ukigura mufuto ngiri yari pesa nyingi mifuto miega ya material shake Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muthingu mbeca icio na ndagura mifuto iyo ri no ndirakirihire muthuri ucio ihinda ria kinya no ngiuga ndikuruta wira uhoi-ini uyu wa mihianano na ni kuugura ndaugurite ni mbeca ndathiite ngakora muthuri na ngahuthira roho wa maheni nengerai tondu ngetha gikomboreka nyumba Nairobi na ndimenyaga niki athuri agwitu mucii gathanji ni manyitagirira muno no ndianyitirikaga ni kuri ungi nake wagerete kunyandikithia wira na Nakumatt ino igoko yari igoko industry haria na Nyuki Road na ngiandikwo na kuo uri tukihitania na muhindi tukihitania ngiato maguta ngimuhura na tuo maitho na ngiumeria tondu ri urume muno ndire guoyo guo ngiciria Ngai witu no mwihokeku no Ngai agathia kindigithukanagia ndiamenyaga ndiri urutani-ini wa Ngai na ndiamenyaga ona hindi yo Ngai akoragwo ari hamwe nanie na Ngai gwetha milioni yarega indo ici turatagararithio guku tindo njega na indo cio hoi wa mihianano magongona maya turarutithio guku ni magongona mohoi wa mihianano kwi hindi hakinyaga gukarehwo matunda na nyama na gukarehwo tuindo twega muno na andu aria mararuta wira kuu tondu mari Chinese andu aria moi casino ria yambiririe Kenya yambiririe na mo Chinese na ni akuira na Ngai arohocwo muno tondu ni ahotometie micii mingi muno Ngai witu ni mwihokeku riu wakiambaga maundu magigi no ni muthenya umwe ni ndaiguire ndahuta ngithie kigongona-ini kiu kiao ngiria icungwa nginyua kajuici ngiria kanyama gugituika igongona ni ria thaha ngimera nake Ngai wakwa ni anjitikiririe kuria tondu indo ta icio kuria githunguri ndacionagira ku icoka ikorwo irathinjirwo mihianano ni ngiria na ngiumapa magieterera ngue ona muthindika no metagirira ngue riu ni thina wanyu Ngai witu ni mwihokeku ni tubatie ni gukararia maundu maya na ni tubatie ni kuregana na maundu maya na mwito wa Ngai na anointing ya Ngai yumaga haraihu ungitara haria ugereirio ni Ngai na haria ukinyeirio ni Ngai Saitani anenda gukumia wi munyinyi to gukorwo maito waithira ni angiandutire ndinda no ndandutire ndarekire nyume uguo nake Ngai uria tumite tukwo twimuo muthenya wa umuthi tutikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno magongona macio wihokaga hinya ucio waku wihokaga wa biashara yaku wa manyumba maku kwi hindi ri kinya na ugakorwo ati ni uracinira ubumba kwi hindi ri kinya ukiende kuhonokia age gukuhonokia na witikie ndiga kuhonokia unginyitukio ni murimu utwike uraria na mibira nyumba iyo ndigukuhe irio Ngai witu ni mwihokeku gikuo gioka gitigutira ati ni tondu tutikuoya uyu tondu niwe mwene flati iria nyingi cie haria mwena wa kuria kiria mwathani githunguri uyu ndegukua tondu niwe mwene riri maguta mothe maria mendagio Nairobi itikuhonokia no ni hari no ndu umwe tu gukuhonokia kiugo giki kia Ngai giki giakinyiriire Jeremia kirikaniro-ini giki agikirumia na agikihimbiria na agikihunjia kuri andu a Juda agikihunjia Jerusalemu tondu rio ria itura ria mure na agikihunjia Samaria na kuria kungi guothe na Israeli guothe hinya wa Ngai ukionekana giki kiugo nikio gigutuhonokia na tondu Saitani arenda tume turiganirwo ngira komia meciria maitu na akahotomia meciria maitu nigetha tutuike occupied meciria-ini twage gwiciria uhoro wa Ngai Ngai arohora meciria maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kirio twite mihianano kirio twite muhianano waku wa kuhoywo Ngai arogukura na arokuhonokia na arokuhingura maitho gutira makania kuri uthukumaga kana kuri urutaga wira mbeca icio nawe thicirutire Ngai cia kwanyu uciohorithie gikwanyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gigwitu ni kwihokeka na gicunji gia 10 gigwitu ni kwihokeka na love offering na magongona maria mangi mothe marutagirwo Jehova Ngai wa Israeli Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu na Ngai witu ni mwagiriru mandiko makoiga atiriri ati
ni magathie magakaire ngai iria macinagira ũbumba no itikamahonokia hindi ya thina wao ona hanini. Ũguo hindi yaku ĩ gĩtanda-inĩ ndũgecirie nĩ ũkũhonokio nĩ ngai icio, ndũgecirie nĩ ũkũhonokio nĩ kĩrĩa wendete, no igũrũ nĩ rĩgũgũtetera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũndũ atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13 nĩ ũndũ atĩrĩ we Juda o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte magĩtarwo rĩ, ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte, na ningĩ o ta ũrĩa njĩra cia Jerusalemu cigana igĩtarwo, ũguo noguo igongona cigana iria ũhandĩte cia mambura ma ũrathoni o igongona cia gũcinĩra Baali ũbumba. Gũtiramakania wĩ itũũra-inĩ rĩrĩkũ, gũtiramakania wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, no igongona ici cia kũhandĩra Jehova ũbumba, cia gũcinĩra Jehova ũbumba, igongona ici cia Baali, cia mabaali macetorothu, mabaali marikoni, tondũ nĩguo ciĩtagwo na gũkũ thĩinĩ wa tiriri bũrũri, na nĩ igongona ikoragwo ciĩ nditũ mũno, na nĩcio ciaritũhĩirie Paũlũ wĩra, na nĩkĩo hemu-inĩ wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai. Paũlũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene etereire Sila na Timotheo, nĩaiguire ũru ona gũkĩoywo mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene, ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi na andũ aingĩ arĩa meamũrĩire Ngai me thunagogi ningĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matorie mĩhianano. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga, nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno, kĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo, ici nĩ cia Ngai ĩrĩa itũĩywo, nĩcio muoyaga mũtekũmenya, nĩcio ngũnjia nĩguo mũcimenye. Ngai arathime ũrĩa wainĩte rwĩmbo rũu na rũngĩcokio muoyo no tũkene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ rwarĩ ruo guũrio. Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ agĩkora magongona maya mothe nĩ mahandĩtwo na andũ nĩ mametĩkĩtie mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte Kenya mandagĩtarĩ magatonga mũno nĩ tondũ wa ũruti wa nda. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte Kenya ũruti wa nda ũkahana tarĩ ona nginya ĩkabatithio igetwo nyuma gũthambio nĩ kũgocwo nyuma. Magongona macio mothe ma hinya macio mothe, ndaimono cia mĩthemba yothe iria wanainamĩrĩra na ũkona tarĩ cio ciĩ hinya, igĩthĩnjĩrwo mabaali maya na magĩcinĩrwo ũbumba, Ngai nĩ aroka gũciharagania na Ngai nĩ aroka gũcinina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Aya nĩ arĩa mataretĩkĩra kumbũra na arĩa mataretĩkĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani. No we wetĩkĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, wetĩkĩra kumbũra na uge ĩ nĩguo, nĩ niĩ ndarutire nda ici, nĩ niĩ ndekire ũũ, nĩ niĩ ndoraganire Mwathani, ume kĩgongona-inĩ kĩu gĩa thakame, ume kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũragani, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mandaras aingĩ ta atumia, na atumia Ngai amũririkane na mũhotanĩra mũno na mwĩtĩkĩre kumbũra mawĩhia na mawaganu manyu, mũnyitanĩire na athuri arĩa mwanaruta mahu nao, nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩroiga atĩ ona twakaĩra Ngai tũtoimbũrĩte mehia maya tũtiguo na tũtiethikĩrĩrio, no twetĩkĩra kumbũra mehia maya na tũkaĩre Ngai wa Israeli ona mehia maya makwa matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũyũ Ngai mwega nĩ ekũmatheria matuĩke ta ira. Ũyũ Ngai witũ nĩ egũtuohora kũrĩa tuohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mao ona mangaĩra andũ aya ndikamaigua niĩ, nĩ tondũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, moko mao mahana thakame, nda ciao ihana mbĩrĩra. Mĩrĩ ĩno ndamũrĩte na ngatua hekarũ yakwa nĩ yatigire gũtuĩka hekarũ, ĩgĩtuĩka mocarĩ ya gũkua gacimba. No Ngai teithia andũ aku aya maigue mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ metĩkĩrĩte kumbũra, nĩ metĩkĩrĩte kũhera mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ tũitĩte thakame Mwathani, nĩ ithuĩ tũgerete ngero bũrũri-inĩ ũyũ na ũiti wa thakame, nĩ ithuĩ tũraganĩte ciana nyinyi itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũigue tu no tũthikĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ. Ririkana andũ aya Ngai, ririkana athuri
athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake aya na airĩtu aya, ũmatũrie wega-inĩ waku Ngai, arĩa megwĩtĩkĩra kumbũra na kũhera na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na kĩhana. We Ngai wa Isiraeli, we ũtũũraga muoyo, we ũhonokanagia, ndũkage kũigua kĩrĩro kĩao na mũkayo wao. Mathikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũthikĩrĩrie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ nĩ matũrĩte nyũmba-inĩ cia ũmaraya, angĩ nĩ matũrĩte nyũmba-inĩ cia ũtharia, angĩ matũrĩte nyũmba-inĩ cia ũragani, nyũmba-inĩ cia ũgeri ngero, na no mahithagĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhinya ũyũ wao wa Baali magĩcicinĩra ũbumba. No Ngai ũkoguũranie, Ngai ũkong'aũranie ũthamaki wothe wa Baali, ũthamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia aya nĩ mekumbũra mehia mao, airĩtu aya nĩ mekumbũra mehia mao, athuri aya na anake aya nĩ mekumbũra mehia mao. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maũndũ maya ti maingĩ tũngĩrwo makanitha-inĩ nĩgetha andũ aku matikora makanitha-inĩ, no mehia nĩ metwo mehia, ũragũri nĩ wĩtwo ũragũri, ũragani nĩ wĩtwo ũragani. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndeithia na ũhotithie na ũmenyerere ngoro ĩno yakwa na meciria makwa mũthamaki. Hithaga mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thakame ĩrĩa ĩrania tĩĩri-inĩ nĩ tondũ wa ciana iria ciũragĩtwo nĩ atumia na athuri na anake na airĩtu. We Ngai wa Isiraeli, ũroiga ndũngĩmathikĩrĩria ona mangĩgũkaĩra, no nĩ ugĩte mangĩkũigua na maigue kiugo gĩaku na moimbũre mawĩhia na mawaganu mao na metĩkĩre, moke metĩkĩre. Ngai witũ nĩ ũiguaga waya kwĩricũkwo, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthĩgi ũyũ ũnengerete nĩ kuona ndĩ mũgima, to mũthĩgi ndũnengeragwo mwana. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Hotithia Ngai kũruta wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda, nĩgetha andũ aya maigue na mamenye na mataũkwo. Tũtikũhakĩrĩra mehia maguta, tũtikũhakĩrĩra ndoro maguta, tũkwaria ũrĩa kũrĩ thĩ nĩwe kĩendaga na etekwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Amen. Twakinyia hau kamũneni ga 14, rũciũ nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ tũkarĩkia, na rũciũ nĩguo tũgakorwo twĩ clear, kana nĩguo tũgakorwo twĩ climax ya ũhoro wa mũtĩ ũyũ ndũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo na ndikwenda gũkĩria hau, rũciũ tũhoe mũno na tũnyitanĩre mũno, tondũ nĩ tũgakorwo na igongona rĩa gũtua matua mega na marũmu rĩa kuga tũtikũma, kũrutana ngoro yaku, igongona rĩa kumbũra na kanua gaku na kuga kĩrĩa gĩkũmagia nĩkĩ, kĩrĩa gĩgũthĩnagia nĩkĩ. Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ na Ngai ũyũ nĩ ekũhotana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ 1:30 nginya 3:00, na Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie. Mũthenya wa Juma nĩ 10:00 cia rũcinĩ nginya thinacara mathaa merĩ. Mũthenya wa Wednesday wona ndaingĩra 1:30 tũrĩthiaga ũguo tũkarĩkia 3:00, tũkagĩa na kĩgoco tũgatwarithia nginya harĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Na nĩ mũthenya wa Wednesday kĩgoco, na Ngai witũ amũrathime. Githĩ ndiguaga gĩtwo Ladies Night? Rekei tũmĩgarũranie Wednesday, tũmĩgarũranie tũmĩtue mũthenya witũ wa kwambararia Ngai ũyũ, wa kũgoca Ngai ũyũ, na wa gwĩka ũrĩa Ngai witũ atwathĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtũngane mũthenya wa rũciũ. Ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ ĩ hau 0722 470 544 0720 44 34 64. Niĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ studio ĩ, na paybill number nĩ 41981 41981. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku no tugi waku no ũnene wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha ũhonokie. Njĩtĩkĩra nyamũkĩria ndakaya
ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano na ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Uture undirikanite na ukahe muoyo wa tene na tene. Nake Roho Mutheru wa Ngai niwe ndathiriria thiini wa andu ametikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani, amarute na amathomithie na meke maundu manene. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutohone twacokia ngatho. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mutheru iroge na ithuĩ nĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Namba yakwa ya thimu njokera rĩngĩ nĩ 0722 470 544 ĩhau screen-inĩ, no ũkomio na 0720 44 34 64. Paybill number itũ na andũ no maramĩhũthĩra nĩ 41981. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tume kahora momĩrĩirie mũno marute andũ, tũthiĩ tũkĩraga Ngai nĩ tũkũmĩrĩria nĩgetha tũhote kũruta andũ, nĩ tondũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye bye and good night and God bless you. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake, nao
Kaini gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na
maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.